Mbugĩrĩrio, maithori na kĩmako nĩcio cikuonekaga mothiũ-inĩ ma aikari a itũra rĩa Ng'ando mwena wa Dagoretti kaunti-inĩ ya Nairobi, na makĩria harĩ aciari arĩa morirwo nĩ ciana ciao kũgerera mũtino wa ũmũthĩ matingĩhotire kũgirĩrĩria kĩrĩro kĩrĩa mauma nakĩo. Mathaa-inĩ ma kĩroko gĩa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 kwaiguĩkana mũrumo mũnene thukuru-inĩ wa Precious Talent Ng'ando Dagoretti ũrĩa ũrũmĩrĩirwo nĩ mbui ya ciana iria cithomagĩra thukuru-inĩ ũyũ, o ũmwe akĩgeria kwĩhonokia mũtino-inĩ ũyũ. Kufika kumbe ni shule ilikuwa imeanguka. Hii mnaona nyumba yangu ilikuwa ni shule ya watoto walikuwa wameanguka, imeangukiwa na hiyo shule ilikuwa imebomoka, ilikuwa juu na chini. So kuna wenye wamekufa na kuna wenye wako hai, kuna wenye wameumia. Ile injury, kuna injury kidogo, kuna injury perfect injury. Kĩrathi kĩrĩa nĩ kĩa ngoroba ĩmwe kĩmomokire na mahiga macio kũgwĩra arutwo arĩa mauma thĩ, na haha andũ arĩa mauma hakuhĩ mateng'era na ihenya nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhonokia arutwo arĩa mauma na ruo rũnene. Nilipata kama kuna watoto hapa ndani, kuna watoto wawili wengine walikuwa wameshatolewa, wanapiga nduru. Although nikaanza kuwatoa mimi, tukapeleka Catholic hospitali. Kupeleka kufika kwa mlango akapasi juu tulikuwa beba na best yangu. Na kĩũria kĩnene kĩyumĩria kĩa ũrĩa mũtino ũyũ wĩyumĩririe. Aciari amwe arĩa marĩ na arutwo thukuru-inĩ ũyũ makiuga nĩ makoretwo magĩteta kumana na waki wa irathi ici, kuona itiarĩ na mũthingi mwega. Alikuwa akilalamika ati floor yao inayumba. Alikuwa analalamika kila saa, floor yetu inayumba, tunaogopa sana, inaogopesha, floor yetu inayumba. No mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Moses Wainaina nĩaugĩte atĩ kũrĩ na mũtaro wa maĩ ma gĩko ũrĩa ũrenjagwo nĩ kanjũ hakuhĩ na harĩa mũtino ũyũ wonekeire, na ũguo magekũa nĩguo ũcũngĩrĩrie mũtino ũyũ. Nĩmakoretwo menjete mũtaro ũnyitanĩte na kĩrathi, na irathi icio cia thutha ciatuĩka weak na nĩcio ciokire gũtuĩka cia kũgũa. No ndeto ĩno gĩkũmithio na njĩra nene nĩ arũgamĩrĩri a rũhonge rwa waki gũkũ bũrũri-inĩ nĩo National Construction Authority hamwe na gĩkundi kĩa ataaramu a waki wa manyũmba, kũrĩa maugĩte mwako ũyũ ndũrakinyanĩire na indo iria ciahũthĩkire citikinyanĩire. Imwe arĩ waya ĩno ĩrĩa kaingĩ ĩhũthĩkaga gwakĩra ngũkũ, no nĩyo ĩranyitĩrĩire mahiga. What has happened is basically a structural failure. It is done. I don't think any professional has been involved. It's an issue of greed. Someone wanted to kill our children and has set them up for death, and this should not happen at all. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Nairobi nake nĩaugĩte nĩtũkũng'ethanĩra na maabithaa arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia ma kũhĩtũkia waki wa manyũmba marĩa matakinyanĩire, naho nĩtũgũteithĩrĩria aciari arĩa ciana ciao ihutirio nĩ mũtino ũyũ. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ arutwo 7 nĩo makuire na angĩ 64 gũtigwo makĩhonia nguraro, rĩu thukuru ũyũ ũkĩhingwo kwa ihinda. Kwaga gũkinyanĩrio kwa mwako ũyũ nĩ kũgũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 7 na angĩ 57 gũtigwo makĩhonia nguraro, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio na njĩra nene, kuona atĩ ũndũ ũyũ ũngĩabacĩrirwo mũtino ũyũ ndũngĩhanĩkire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Dagoretti kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina, Waki.